Atongoria ngwataniro ya arigiti a mahiũ maugĩte he bata thirikari ciothe cinyitanĩre na ũkuona nĩo makuhĩrĩrie mũingĩ na arithi a mahiũ. Makiaria keheri-inĩ ka mathomo kũrĩ arigiti a mahiũ kuma Laikipia na Nyandarua taũni-inĩ ya Nyahururu, atongoria aya mahinyĩrĩirie thirikari na honge itiganĩte citigĩrĩre mahiũ mothe nĩ mathũrimwo wega ithĩnjĩro-inĩ iria ciĩtĩkĩrĩtio itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra agũri matinetwarĩra hatĩka-inĩ ya kũgũra nyama cia nyamũ iria na mũrimũ. The role of veterinarians is beyond taking care of animals. About 70% of zoonotic diseases are transmitted between animals and humans. And therefore, to strengthen the capacity of veterinarians is critical because we'll be able to protect the Kenyan population from zoonotic diseases. Maugĩte kũrĩ ahũri biacara amwe na athĩnji arĩa matabanagia mĩhang'o yao ũtukũ, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩra mahiũ ma kũiywo mathĩnjwo na ũguo kũiga mĩtũrĩre ya mũingĩ ũgwati-inĩ amu nyama ta icio itikoragwo ithũrimĩtwo. You are aware that veterinarians understand the livestock and livestock products chain. They are at the farm level, they are at the transport production level. They are also at the slaughterhouses. So if we involve veterinarians, then we'll be able to control livestock theft. Gũkĩrĩ ũguo, marenda thirikari cia matũra cithugunde marũa ma hamwe ma ũkui wa mahiũ na nyama nĩguo gũtigĩrĩra tũrĩa nĩme na onjoria a matharara matinoya mweke ũcio gwĩthondekera marũa mao ma ngungo. That some counties have their own permits, and therefore the movement permits and permits for transporting meat are not standardized. I think this one must be done so that we are able to identify the genuine permit and the forged permits. We need to recruit more of these practitioners, more of the public health officers, and more of the veterinary professionals so that the information can be disseminated to every farmer so that we don't have issues where we cite ignorance like for an excuse. Ngirifotere Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.